Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ wa Jumatatũ thutha wa mĩrũrũngano ya Sabasaba nĩguo mbatoni ya imwana yaingĩrire thoko-inĩ ĩno ya Mũtũinĩ na kũiya hamwe na gũthũkangia indo cia waki cia mũigana wa mbeca ũtoĩkaine. Thirikari ya kaunti ya Nairobi matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wonjoria hamwe na thoko cia Nairobi Jane Wangui na arĩa mekinyĩtie thoko-inĩ ĩno gũthũrima ũthũkangia ũrĩa ũhanĩkĩte rĩu makiuga ũici ũcio nĩ ũcoketie waki wa thoko ĩno na thutha. Gũka kũbunja kana kwananga indo cia thirikari ti ũmwe wacio, tondũ nĩ tũrananga mbeca iria ithuĩ tũtinagio ta igoti. Koguo nĩ twaranĩrie, tũtige gũkorwo atĩ nĩ tũretĩkĩra goonism ĩkorwo mobilized yũke ĩhote gũkorwo ĩgĩthũkia installation ta ĩno ya gũka gũteithia ũma. Na kũrĩ o ũguo maigĩte waki no ũgũthiĩ na mbere na itanya rĩa kũmĩhingũra mweri ũkĩte no nginya rĩkinyanĩre, kũrĩa ekũĩrwo atatũ arĩa marakuruhanio na ngero ĩno marĩkĩtie gũikio ngono. Today what we have seen here is totally unacceptable, and we are going to work together with other government agencies to ensure that all the culprits are brought on book, and it should be a lesson to everybody that we should not damage our properties as a government. These are meant to improve our own livelihood. Oho nĩ mamenereirie arĩa mararĩha mbatoni ya imwana gũthũkangia indo cia mũingĩ, makiuga wonjoria wa bũrũri no gũthũka ũrathũka. And I want to urge our political people to stop using the youths to damage such infrastructure. Our governor, on the basis of a manifesto of hope, dignity, opportunities for all our people, we have ensured that we are going to construct 20 markets to help our people do trade and improve their livelihood. Makĩria ma onjoria 2000 nĩo marehokwo gũkorwo makĩonjorithia thĩinĩ wa thoko ĩno ona yarĩka, no rĩu ĩcokete thutha makinya merĩ, kuona rĩu athũkangia nĩ marakorirwo magĩthũkangia thoko ĩno hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩ gĩkĩ, nĩ nginya rĩ ũthũkangia ũgũthiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ? Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtũ-inĩ, gũkũ nĩ ndũnyũ ya Ndagũrĩti, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.